Ngai na tha cia Ngai na gukorwo kwa Ngai na ni njui ni ageka maundu manene. Ni tugakorwo na timu itu yothe ya Theophilus TV ni magakorwo kuo nigetha tunyitanirire tugithaitha Ngai na tukigoca Ngai. Uririkane ni Friday ino kuria Theophilus Church 44 ndukanatire. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Twakunyihiria muno ni tondu ni uritha we Ngai mwene uhoti. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Tweteke mwathani riria tugugukaira ni tondu we niwe riuriro ritu na hinya witu. Uguo niguo twahoya muthamaki. Mambo kundiria thiki yari nduru ta nyongo egwenge maguage nari ange magokera atorango goshaga ndukadige kwa ngoma ona ndugetekera nonyoro wagikuo etekarere ngugukaira ndaguthaitha hingora uthambie ningweroha ndatura ngugushaga ndukadiga kwa ngoma ona ndugetekere nonyoro wagikuo ukanetekere mwathani hingura ngoro ino yakwa mwathani ningweroha
wathambie nĩ ngweroha rĩu nĩ ihoya rĩakwa rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ndahoera mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thambia ngoro citũ nĩ tũharĩrĩirie gũtherio nĩwe Ngai Teteka rĩrĩa ngũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngweroha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ũkanetĩkĩre Mwathani ũkanetĩkĩre Ngai tuone ũhoro wa gĩkuũ gĩa kĩroho Mwathani tũtũrie wega-inĩ waku Ngai magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ egaire Mwathani gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngweroha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ twegaire Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ wegaire Mwathani nĩgetha atuĩke igai rĩaku igai rĩa mũtũrĩre waku haleluya imamo kuriria thiki harĩ ndũrũ ta nyongo ĩgwe ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga Ngai ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ngoro ũthambie nĩ ngweroha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nĩ wega Mwathani nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ rĩngĩ nĩ wetĩkĩra twĩtanio nawe Mũthamaki nĩgetha tũgũthathaiye na tũgũkumie ũroneneha mũno ũrotũgĩra mũno Ngai mwega nĩ amu gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ tũgwetereire maũndũ-inĩ maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwetereire Ngai ithe witũ ona igũrũ rĩa kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ mwega nĩ tũrakwĩhokera kesha ya ũmũthĩ Mwathani nĩ tũrakwĩhokera ũtũcerere Mwathani na njĩra ya magegania Baba nĩ wega Ngai nĩ wega Mũthamaki wa thamaki ndakwĩhokera Theophilus TV Mũthamaki wa thamaki ndakwĩhokera ashirika othe Mũthamaki a Theophilus TV a Theophilus online a Theophilus Facebook othe nĩ twakwĩhokera Mũthamaki twakwĩhokera mĩoyo yao Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũmĩrĩithia Mũthamaki kũhĩtũkĩra gũthathaiya nĩ ũkũmĩrĩithia Ngai kũhĩtũkĩra kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũrĩithia Ngai kũhĩtũkĩra ndungata ciaku Mwathani nĩ tũgwetereire Mũthamaki nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩario Ngai twakĩneana kũrĩ we Ngai gĩtikũiyĩka nĩ mũcukani
twakunengera muthamaki uthathaiya wa muthenya wa umuthi ndukuyika ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu maria mothe turika muthenya wa umuthi Ngai ni maundu ma gugukenia na gukugocithia ni tondu guo niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya wega waku ukorwo hamwe na ithui. Ni wega Ngai. Asante Bwana. We give you glory, Jesus. We give you praise. We honor your holy name. Yes, Lord. We honor your holy name, King of Kings. Yes, Lord. Hakuna kama wewe Bwana. Uinuliwe, utukuzwe, upewe sifa. Ikererio re igoro roho agevoka era miondo walena natandore morene naningore moiguada doga totia Ikererio re igoro roho agevoka era todo walena natandore mo nene naningore mo iguada doga totia Musa nagetuge kya mwaki ere magami siri yoba ya okombo watongoririe Musa nagetuge kya mwaki ere magami siri Yoba ya okombo Atandere mo nene Aningere mo iguada Doga totiga Totokolie moa Nani Egwa toga koro Amwena ifurahemu ifukuinerea mwoyo atonderemu nene naningoremo iguana doga totiga totokolie moa
ndungata ciaku tongoria andu aku mwathani nigubatarĩtio mwathani nigutongoria na hinya waku. Oh yes, Jesus. Na tondu ri munene na ningĩ moigwatha ndũgatũtige mwena rĩngĩ tondu ri munene na ningĩ moigwatha ndũgatũtige. Gũtũhoya mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũtongorie watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩoimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwatha ndũgatũtige. Asante Yesu. Ndũkanatũtige mwathani, ndũkanatigie andũ aya Ngai arĩa othe marĩkũhoyaga na mana roho mũthamaki, arĩa othe makũnengeraga ngoro ciao mũthamaki magagũthathaiya, arĩa othe makũnengeraga ngoro ciao makaigua kiugo Ngai ndũkanamatige. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ tawe na gũtikagĩa mũthamaki, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe mũthamaki, gũtirĩ rĩ hinya ta waku, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na makaga tawe, gũtirĩ mũthamaki tawe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũrĩ hinya ta waku, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũrĩ hinya ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũrĩ thayũ ta waku, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ rĩ thayũ ta waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, Yesu anaweza Bwana, anaweza, anaweza
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Yahweh, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, tukiomba yeye anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, tukimwomba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, kuokoa anaweza Bwana, kuokoa anaweza Bwana, tukiomba anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia juu, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia juu, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia juu. Wewe ndiwe Mungu mweza yote, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia juu, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia juu. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme, twa kuinulia macho yetu, twa kuinulia juu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tunakupenda, wewe tu Bwana, ni wewe Jehova Jireh, wewe tu Bwana, ni wewe uheshimiwe, wewe tu Bwana, ni wewe tunakupa sifa, tu Bwana, ni wewe, wewe ndiwe Mungu, wewe tu Bwana, ni wewe mfalme mwema, wewe tu Bwana, ni wewe tunakuinua, wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tunakupenda, wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu haleluya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova wengai monene, wengai monene, Jehova wengai monene, maweko makune manene, wengai monene, wengai monene, Jehova wengai monene,
nĩ manene. Jehova nĩ twacokia ngatho nĩ guoyo, nĩ twacokia ngatho. Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twaranaga na ithuĩ, twaranaga na ithuĩ. Jehova twaranaga na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twaranaga na ithuĩ, twaranaga na ithuĩ. Jehova twaranaga na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũiguĩra tha ũmũthĩ, tũiguĩra tha ũmũthĩ. Jehova tũiguĩra tha ũmũthĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũcerere ũmũthĩ, tũcerere ũmũthĩ. Jehova tũcerere ũmũthĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũcerere ũmũthĩ, tũcerere ũmũthĩ. Jehova tũcerere ũmũthĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũthingu. Jehova wĩ Ngai mũthingu, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai mũigua-tha. Jehova wĩ Ngai mũigua-tha, mawĩko maku nĩ manene. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua, siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Ni wewe wajua peke yako Bwana. Thiri ya ero ritũ mũthamaki kĩrĩa makũhoete Ngai, nowe ũĩ mũthamaki, nowe ũĩ mũthamaki, na nowe ũngĩhota gũtũhingĩria Baba, tondũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ na hinya witũ. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai mwega na mũtugi. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe, ũgũtũũra wĩ Ngai. Ũthathaĩtio nĩ ngoro citũ, ũthathaĩtio nĩ meciria maitũ, ũthathaĩtio nĩ tũnua twitũ, nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya wothe. Ũrokumio Ngai, ũroneneha, ũrotũgĩra mũthamaki wa thamaki, tondũ gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe awa. Nĩ twagũtĩa. Hallelujah. Makeria yoria tukwiraga, mwega emutugi. Makeria yoria tukwiraga, makeria yoria tukwiraga Ngai. Ona gukwambararia kuu turakwambararia Ngai, utari na ithuĩ tũtingĩhota Mwathani. Tũkũhoya Mwathani Jehova Ngai, koina tu Mwathani, no nĩ tũrahoya Jehova Ngai, Roho waku mũtheru aikũrũke Jehova nĩ ũndũ wa ngoro ici, ona hamwe na ithuĩ Mwathani, nĩguo Mwathani arĩa marathathaiya hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndahoya Mwathani ũmataranĩrie Jehova Ngai, arĩa marabatara kũhotanĩrwo mbara ũmahotanĩre Mwathani, arĩa marabatara ũhonio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmahonie Ngai, nĩguo twagũthaitha Jehova Ngai. Twakwĩra wĩ Jehova Ngai mũnene, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ tawe na gũtirĩ tawe. Mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro, mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa. Okangoro na wakane ngokena, okangoro
oka ngoro yakwa, oka udalime. Na woka nikuhona, Oka ngoro, na woka ningona, oka ngoro, na woka ningona, oka ngoro yakwa, oka udalime. Morothi wa Juda, Oka ngoro, morothi wa Juda, oka ngoro, morothi wa Juda, oka ngoro yakwa, oka udalime. ĩra Ngai ũguo. Oka ngoro-inĩ yaku nĩ egũgwĩka maũndũ ma kũgegania mũtũrĩre-inĩ waku. Morothi wa Juda, Oka ngoro, morothi wa Juda, oka ngoro, morothi wa Juda, oka ngoro yakwa, oka udalime. na nĩ wona woka ngoro-inĩ cia andũ aku nĩ ũgũkũũra nginya arĩa mohetwo nĩ mawaganu ma thĩ. Oh yes, Jesus. Aya Mwathani merirĩirie gũkwenda na gũkũrũmĩrĩra Ngai. Tũgũthaitha Jehova, ũroka ngoro-inĩ ciao, ũka ngoro-inĩ ya mwanake ona mũirĩtu, ona mwana, mũthuri na mũtumia Ngai. Ũka ngoro-inĩ cia atongoria Mwathani a bũrũri ũyũ Baba. Ngai woka thĩinĩ wao Mwathani, nĩ ũkũhehenja o mũndũ o wothe Mwathani Jehova, na nĩgetha Mwathani meke kũringana na wendi waku. Woka nĩngũkena, Oka ngoro, na woka nĩngũkena, oka ngoro, na woka nĩngũkena, oka ngoro yakwa, oka udalime. Morothi wa Juda, Oka ngoro, morothi wa Juda, oka ngoro, morothi wa Juda, oka ngoro yakwa, oka udalime. Ewari na musai, oka ngoro, owe wari na musa, oka ngoro, owe wari na musa, oka ngoro yakwa, oka udalime. Ewari na Danieli, woka ngoro, ewari na Danieli, oka ngoro, ewari na Danieli, oka ngoro yakwa, oka udalime. Woka ningokena, oka ngoro, na woka ningokena, oka ngoro, na woka ningokena, oka ngoro yakwa, oka udalime. Na woka ningogosha, oka ngoro, na woka ningogosha, oka ngoro, na woka ningogosha, oka ngoro yakwa, oka udalime. Woka ningodadaya, oka ngoro, woka ningodadaya, oka ngoro, woka ningodadaya, oka ngoro yakwa, oka udalime. Ni wega
nĩ wega mũthamaki wa thamaki tũgũtĩte na tũgacokeria ngatho tũgũtĩte na tũgakumia rĩtwa rĩaku haleluya ũkĩrĩ Ngai mwega ũkĩrĩ Ngai mũtugi nĩ ũtũtugĩire ndungata ciaku Mwathani na kiugo gĩaku Baba ũgekĩra thĩinĩ wao Ngai nĩ twagũtĩa na twagũkumia matũrie wega-inĩ waku Ngai matũrie thayũ-inĩ waku Ngai matũrie gĩkeno-inĩ gĩaku Jehova nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani nĩ gwĩtĩkĩra gwĩtanio nao Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kiugo gĩaku kĩaragio thĩinĩ wao Mwathani nĩ gwĩtĩkĩra kiugo gĩaku kĩaragio tũrũ-inĩ twao Ngai nĩ ndakũgoca na ndakwambararia amũkĩra ũgoci wothe Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ tawe ndakũhe ũgoci wothe igũrũ rĩa Bishop John Githiri Mwathani ndakũhe ũgoci wothe igũrũ rĩa Reverend Rachel Mwathani ndakũhe ũgoci wothe igũrũ rĩa Pastor Monica mahithe Ngai maroĩrĩre matoranĩrie hitha kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Baba gĩtikanaiywo nĩ thũ ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ithuĩ rĩrĩa tũgũkĩamũkĩra kũmahĩtũkĩra Ngai na ithuĩ twakĩamũkĩra Ngai kĩhithe thĩinĩ witũ Mwathani gĩtikanaiyĩke nĩ thũ Ngai gĩtuĩkage gĩa gũteithia ngoro citũ gĩa gũteithia bamĩrĩ citũ gĩa gũteithia ciana citũ gĩa gũteithia bũrũri waku Ngai gĩa gũteithia bũrũri witũ wa Kenya Mwathani gĩa gũteithia thĩ cia na nja Mwathani nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gĩgũkinya kũmahĩtũkĩra Ngai nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia we ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra turĩra kiugo gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa ndungata ici Mwathani kĩgĩe thĩinĩ wa thĩ ng'ima Mwathani kĩgĩe thĩinĩ wa thĩ ng'ima rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twakũhoya Mwathani korwo twetĩkĩrĩka turĩra kiugo gĩaku njĩra nĩ kiugo kĩa ma nĩ kiugo kĩa ma gĩticenjagia ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia Mwathani no ĩndĩ kiugo gĩaku Ngai kĩu gĩkĩa ma gĩticenjagia nĩkĩo twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrogĩa na njĩra nyingĩ Mwathani kũhĩtũkĩra ndungata ici Mwathani kĩrogĩa na njĩra nja wa bũrũri kĩrogĩa na njĩra bũrũri-inĩ witũ na kaunti-inĩ ciothe Mwathani kĩrogĩa na njĩra mothamaki-inĩ mothe ma thĩ ng'ima rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndahoya Ngai tũngĩkaigua kiugo gĩkĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata ciaku nĩ tondũ nĩ gĩa kĩrathimo nĩ gĩtũrathimaga nĩ gĩtũkinyũkithagia Mwathani kiumĩte bũrũri-inĩ ũyũ gĩgathiĩ bũrũri-inĩ ũngĩ Jehova gĩtheremeire kũu Jesũ tũgakũgoca nĩ tũgakwambararia nĩ tũgagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũturaga njĩra ithe ndũragĩturire njĩra maĩ-inĩ Mwathani ciana cia Isiraeli cirahĩtũka twahoera kiugo gĩkĩ gĩaku ũmũthĩ ti kũrĩa twĩna hinya Mwathani no nĩ tũĩ kiugo gĩaku kĩna hinya Ngai na kĩo tweterio theremu mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩkĩama kĩrĩa kĩnyitĩte hinya no hotani Mwathani nĩkĩo tweteria mĩaramano rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrogĩa na mĩaramano kĩrogĩa na mĩaramano kĩrogĩa na mĩaramano kiugo gĩaku Ngai kĩrogĩa na mĩaramano Mwathani na nĩ tondũ nĩ tũĩ ndũhingĩrĩrĩkaga Mwathani na ndũgirĩrĩkagĩra nĩ mũndũ Mwathani angĩkorwo gĩkuũ gĩtina kũgirĩrĩria Mwathani
gitinagiriria kuriuka gwaku Mwathani ni urariukire Jehova Ngai na uraruta wira hamwe na arutwo aku Ngai nĩ makiugo gĩaku gĩtikũgirĩrĩka. Twatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩratherema, atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkũgĩa na mĩri, nĩ gĩkũgĩa na mĩri USA, nĩ gĩkũgĩa na mĩri South Africa, nĩ gĩkũgĩa na mĩri mabũrũri mothe, nĩ gĩkũgĩa na mĩri, nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka, nĩ gĩkũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ kumanagia na ũkombo na cioho iria mũthamaki mohetwo. Ithe ithuĩ ndũratũhorire Ngai, nĩ tũretĩkia Mwathani ona arĩa mohetwo Ngai witũ nĩ ũkũmohora nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa kiugo gĩkĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa. Turanjĩra Ngai, turĩra kiugo gĩkĩ njĩra, gĩturĩre njĩra, nĩ tũkĩiguaga gĩkarathima ngoro citũ kũhĩtũkĩra arĩa wĩthurĩire Mwathani, kũmahĩtũkĩra Ngai, gĩturĩre njĩra, gĩturĩre njĩra gĩthereme, gĩturĩre njĩra gĩthiĩ ng'ongo na ng'ongo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Asante. Hallelujah. Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, we kia kiugo gĩaku Ngai mabũrũri-inĩ mothe Mwathani, oya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, ndongoragie, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, undongoragie Mwathani, undongoragie, hoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ.
unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, Yesu wangu, sikie unapozuru wengine, usinipite. Toke mwadhani, ojiwe rela, ogesherera age, dokahetoke. Yesu mwega, nikihoti werela, ogesherera age, dokahetoke. Dokahetoke mwadhani, ojiwerera, ogesherera age, dokahetoke. Dokahetoke mwadhani. Jesu, Jesu dahoya chigwerela, ogesherera age, dokahetoke. Somereria ngoro ici cinamĩte, aya makinyĩte mũico. Geteia kugiorama umekera hinya mwathani, tukwambararia na rwĩmbo rũrũ. Mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya, ũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe, ũmĩrĩria ngwĩre ihinda rĩakinya, ũkũrathimwo mwĩra rĩngĩ. Nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya, ũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe, ũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinya, ũkũrathimwo nĩ hinya. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte. Nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya, ũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe, ũmĩrĩrie ngwĩra ihinda rĩakinya, ũkũrathimwo nĩ hinya. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ingiuma ũtandathimĩte.
kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. Ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Ninaomba kubarikiwa nawe. ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe. Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. ukabadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe. Baba, Omba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe. Sitoki hapa usiponibariki. nocenjagiria mundu ritwa Ngai ena hoti wa gugucenjeria muturira waku maundu mau wona makuriragia. Ngai ena hoti wa gucenjia maundu mau urona makugiteire hinya rucine rwa umuthi. No agarurire Sauro ritwa akimwita Paul. Gutire mehia Ngai atangihota gucenjia kana gutheria. Ona we wina mathiri urona kinyete mwisho rucine rwa umuthi. Ngai niahotaga. Abararia Ngai waku, mwire niahotaga. Nenda tumwire niahotaga Ngai. Niahotaga, we niahotaga. Mare maga mondo, Yesu we niahotaga. niahotaga. We niahotaga. We niahotaga. Mare maga mondo, Yesu we niahotaga. Wabararia, We niahotaga. We niahotaga. Mare maga mondo, we niahotaga. Marina gukinyete mwisho. Niahotaga mwire. Niahotaga. Mare maga mondo, Ngai. we niahotaga. Niahotaga. We niahotaga. Mare maga mondo, Yesu we niahotaga. Wabararia Ngai. We
nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga baba marĩa maremaga mũndũ, mũndũ nĩ aremagwo no we ndũkinyaga we mũico nĩ ũhotaga, mũhere kuma ngoro-inĩ we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga baba we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ, Jesũ we nĩ ũhotaga. tumwĩre nĩ ahotaga, tumwĩre we nĩ wama, we wama Ngai we wama, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma, mwĩra we wama Ngai we wama, ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma, we wama we wama, Ngai we wama, we wama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma, we wama, Ngai we wama, ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ cia ma. Ngai nĩ wama, gĩbindi kĩu Ngai atoe gĩa gũthathaiya. Tũgĩthiĩ na mbere, Pastor Betty tũrohoera ngoro icio rũcinĩ rwa Nĩtwakwambararia twakwĩnyihĩria nĩ ũndũ wa ngoro ici mũthamaki nĩguo mothe ici tũrathathaiya hamwe nacio Ngai, nĩguo Ngai. twagũtĩa na twakwambararia Yes, Lord. nĩ tondũ no tũĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai, Nĩguo Ngai. maririkane makenie mũthenya wa ũmũthĩ, macerere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Yes, Lord. Twagũtĩa na twakumia rĩtwa rĩaku Jesũ igũrũ rĩa kanya gaka ũtũhete Mwathani Thank you, Ngai. ga gũgũthathaiya, Thank you, Lord. twagũcokeria ngatho na twagũtĩa, Ngai. tũnyitanĩire na mwĩroreri witũ Ngai, Nĩguo Baba. tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ Ngai, Thank you, Lord. tũkiuga wĩ wa ma, Wĩ wama Ngai. tũkiuga wĩ wa ma, Nĩguo Ngai. Jesus. nĩ ũcerete mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai, Nĩguo Ngai. nĩ tũkuonete ona kũreka tũrũgame haha Ngai, ona kũhe andũ aku matũ ma gũgũthikĩrĩria, ona kweheria mĩhang'o igũrũ rĩao nĩgetha magũthikĩrĩrie na nĩgetha tũgũthathaiye Jehova, na tũmenye ũrĩa ũrenda ihinda-inĩ o rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ici Baba. Twagũkumia na twagũtĩa Ngai mwega, amũkĩra ũgooci wothe na gĩtĩo. Thengiũ Roho Mũtheru nĩ mawĩko maku, Nĩguo Ngai. thengiũ Roho Mũtheru nĩ ũteithia waku, nĩ ũtũteithĩtie kumia rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ti hinya witũ Yes, Lord. ona kana ũhoti witũ, Nĩguo Ngai. no ĩndĩ nĩwe Roho Mũtheru. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Wĩ mũnene na nĩ ũthamakĩte, nĩ tuonete wĩhokeku waku, nĩ tuonete tha ciaku cigĩtũihũgĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgakorwo tũrĩ haha tũrĩ. Mwĩroreri witũ nĩ ũmũihũgĩire rietha ciaku Ngai, agakorwo arĩ hau agĩkũthikĩrĩria Ngai, uge nake ũrĩa ũrenda, warie nake kũhĩtũkĩra gũgũthathaiya. Nĩ ndagũtĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twacokia ngatho na twagũkumia Ngai. Amen. Amen. Asante. Nĩ kũgoca tũragoca rĩtwa rĩa Ngai o ihinda rĩngĩ, tũgĩgũcokeria ngatho we mwĩroreri
nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na tukauga tutire turauga maritwa no tugacokia ngatho ni tondu ira ni ndirerire George ndiramwira maritwa gutire kundu matutwaraga no kindu kiria gitukinyukithagia thiini wa ikinya ringi ni uthingu no theru no horo wa ma Ngai atuteithie guikara thiini wake uguo njitagwo Pastor Betty ni honokete Jesu ni mwathani ndiraigua kumwenda na kumuturia na guturia kirigiriro andeithitie nigetha ngatuika wa kumuona muci ucio wa iguru ngenda gukuririkania mwiroreri ati mahinda maria turatura thi mahinda maria turatura thi ni kuri thi ithatu tuturaga mwiroreri itana kuhe George nigetha nawe ugikaribishia andu ni kuri thi ithatu tuturaga na thi ya mbere nĩ ĩrĩa watũraga wĩnda-inĩ ya mami wanyu na thĩ ya kerĩ nĩ thĩ ĩrĩa ũkaga mahinda marĩa waciarwo nĩ ĩno tũrĩ na thĩ ya gatatũ nĩ ĩrĩa umaga thĩ ũgathi kũrĩ mũkũmbi ũguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩ ya gatatũ no mũhaka ũmĩmenyerere wĩ thĩ ĩno tũrĩ no muhaka o practice ohoro wa thio ya gatatu wi guku thi uikare no thingu no theru no horo wa ma ukirumagirira njira cia Ngai ni tondu njira cia Ngai no cio cigagukinyia thi ya gatatu kiugo kia Ngai ukinyitagira kiugo kia Ngai mwiroreri witu ni tondu kiugo kia Ngai no kio gigagukinyia thi ya gatatu Ngai urondeithia Ngai aroguteithia wi guku thi no umhote kumenyerera no kumenyerera thi yaku ya gatatu na kiugo giki gukiigua na gukihingia ni ukukorwo umenyereire thi yaku ya gatatu nayo ndire itheru thi ya gatatu ndire itheru ni tondu wona wakinya thi yo ya gatatu ni kuri no gwati na ni kuri na gikeno uguo ni ihinda riaku uri guku thi withurire thio ya gatatu kana hihi we ugathi utungane na gikeno kana ugathi utungane na kieha Ngai ndeithia kumenyerera ngwataniro yakwa nie nawe mahinda maria ndi thi no ya keri ngikinya thi ya gatatu nigetha tukonana nawe Ngai ndeithia karibu sana George na Ngai aguteithie mwiroreri mwathani agocwo amen ningenete mahinda ma rucini ndiragoca Ngai ni undu wa kunjiguira tha kahonokia amen ndiamenya nae mwiroreri muthenya wa umuthi twiriganite muthenya wa ira kuonana ni kiama ndiragoca Ngai ucio ni undu wa kunjiguira tha ndiaciarirwo ndi muhonoku makiria mothe ni Ngai wanjiguireire tha akinjiguira tha agitheria mehia makwa no muthenya na ndokira Pastor Betty njira Ngai ni njugaga iho ria tuga ni ndahonoka tondu ni matwiragwo ni tuhegia na gwiciria ona kobara kana kuranga kana maundu maingi no ni njira Ngai umuthenya agatheria na akandika ritwa ria ibuku-ini ria mwe mwathani agocwo amen tondu ni ukora tariki kwi mundu uga ni ndahonokire mwaka fulani ni njira Ngai umuthenya ari ni my salvation yo muthenya ni ndu ingikwira muri muthenya wa umuthi tugithathaia Ngai Pastor Betty kuri na ndugi makoretwo magikua ngoro muno muturire-ini angi makeruta muoyo ana ndigwa testimony Bishop araheanaga mahoya ni muthenya wa ira rauga akorire mundu urakinyite mwisho aigua commit suicide ngaririkana muthenya wa ira niturahoyagira ngoro icio cinamite ungenda gukwira atia ugikoigwa ni akinyite mwisho wa muturire waku wikirage hinya ukamenya ati muturire ungiona Ngai ni akwarahurwo muthenya ukamenya muturire waku Ngai ni naguo moko-ini make uguo tige gukua ngoro ndure bata ni kwikiraga hinya na ukamenyaga rucio rwaku ni rwakorwo rwi better than muthenya ucio raikara uguo wikire hinya ona uratwirorera silent listener we wi nyumba wirorera wi thimu-ini wi ngari-ini haria urerorera wikire hinya menya ati muthenya wa umuthi Ngai akuhere chance ya muthenya wa umuthi uyu nduru waona ndurona muthenya uyu ringi na mathaa macio wikire hinya ucoke wire Ngai aguteithie kumwihoka na kumweterera gutiri hindi urikinyaga mwisho God bless you tugithathaia Ngai witu amen tuguikirio hanini tucoke ni tugucokereria na uria roho wa Ngai atuhaririirie na ni njui
Ngai witũ no mwega. Nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Nikulinganishe na nini Bwana, nikulinganishe na nini Bwana, nikulinganishe na nini Bwana, na kumbe wewe haulinganishwi. Namaka Yesu, namaka, namaka Yesu, namaka, Mudhamaki wa Zayuni, Mwokozi wa Juda, namaka Yesu, namaka, namaka Yesu, namaka, namaka Yesu, namaka, Mudhamaki wa Zayuni, Mwokozi wa Juda, namaka Yesu, namaka, tawala Yesu, tawala, tawala Yesu, tawala, mfalme wa wafalme, Iye Simba wa Yuda, tawala Yesu, tawala, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala, tawala Yesu, tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala Yesu. Gweciria matinaigua tukihoya bureki nigetha tuikirie oro hanini tu, nitugucoka tucokererie. Ngai wa muoyo amwike wega na murathime, na ndamwira tugicokereria nitukumenya uria roho wa Ngai atubangĩire. Ngai wa muoyo amurathime na mwende, mwitikiria thamake thĩinĩ wa ngoro yaku. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shiloh gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩtũgakorwo kuona kesha ya mathaithana, tũgĩthaitha Ngai atũririkane, atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ na andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ onie bũrũri wao, onao ndĩmaririkane. Nĩũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe, tũmũhoe atũririkane, atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni tũriganĩtie na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire oro rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega, kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩtũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel Waguria nĩngakorwo ho. Nĩtũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. No ririkane nĩtũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah 33 verse 1 na verse 2, akoiga we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata wĩtĩrĩire gũcemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gũkorwo ho kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩtũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hoka o thakame na o
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ nĩũrĩ hinya. Wĩ mũthingu, mũtheru. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru. Wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ kĩhoti. Mũthingu, wĩ mũthingu. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũthingu. Wagĩrĩire, wagĩrĩire. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wagĩrĩire. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ mũtheru. Gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ gũtirĩ ũngĩ. Gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ. We ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ gũtirĩ ũngĩ. Nĩtũkũĩ, we wombire thĩ na ningĩ ũkĩũmba igũrũ. Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ. We wombire igũrũ ningĩ na ũkĩũmba thĩ. Nĩtũkũĩ. Orokumio,
urokumio we utemaga njĩra ihurũrũka-inĩ urokumio nene we utemaga njĩra ihurũrũka-inĩ nene uroneneha Jesu urotũgĩra mũthamaki. Haleluya. Mwĩroreri witũ nĩ twacokereria na ngũhopu thauti rĩu nĩ njega biũ tondũ nĩ ndakunda maĩ harĩa ngũkĩte namo. Ũguo Ngai witũ arokĩgocwo na nĩ gũtũhe maĩ ma kũnyua. Nĩ kũrĩ gũtarĩ nginya maĩ nyonaga manyuaga ndoro. No ona gĩkombe kĩa maĩ ndũkanone ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida. Na tondũ nĩ ndanyua ngakĩgoca rĩtwa rĩa Ngai na nĩ ũndũ wa tũmaĩ Ngai amũkĩre ũgoci. Haleluya. Thank you Ngai, nĩ twagũtĩa twakwambararia igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ Mwathani. Ngai na nĩ ũhotaga kũgarũra ngoro citũ, kwĩgwatĩra ngoro citũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ, na nĩkĩo twagĩtĩa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩgĩthiĩ gũka thĩinĩ wa ngoro citũ. Roho Mũtheru ũrokĩrekereria kũringana na ũrĩa we wendete, nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Thamakĩra ngoro citũ, nacio ndaimono iria citendaga kiugo kĩa Ngai kĩario rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ, ndia-inĩ, twakamata maroho macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamatũma kuzimu, matũre kũu thikũ citarĩ mũthia, nginya rĩrĩa ũkamahingũrĩra ũkĩmatuĩra ituĩro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ tũretĩkia ndagĩka ici citũ tũgũcitũmĩra wega kũringana na ũrĩa mathaa maikarĩte na ũrĩa Roho wa Ngai ekwenda. Na ngwenda mwĩroreri witũ onawe George coke gũka na Bibilia. Na gũkũ nĩ kũrĩ Bibilia, nĩ nyonaga Bibilia ĩngĩ haha ya Reverend, na nĩ kũrĩ ĩngĩ harĩa ya Gĩkũyũ. Ũkage na Bibilia nĩgetha tũgagĩthoma twĩ hamwe ya Gĩkũyũ. Ĩno kwĩ hĩndĩ ndamĩkuĩte ngakinya nayo bara, ngĩona haiya ndĩte ĩno, ngĩkinya nayo harĩa bara ngiuga haiya kaĩ njire ngĩcokia ihenya tondũ onete tarĩ yakwa tondũ cihuanaine ci cierĩ. Rĩu ndacokire ihenya ngiuga haiya, ũguo moko maya makwa no marĩhutia Bibilia ya Reverend. Ngĩkĩra ngĩmĩcokia ihenya ke ũtũmĩre ĩno. Na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia, na tũkũrutia o hau kamũra-inĩ ga 6, no ũkĩothomete yothe ũmenye ũrĩa Ngai witũ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ona niĩ ngamenya ũrĩa Ngai wakwa ena mũbango mwega igũrũ rĩakwa, no nĩ kũhĩtũkĩra kũmwathĩkĩra. Thiaga ũngĩmwĩraga ndeithia gũgwathĩkĩra, ndeithia gwĩka ta ũrĩa we wendete, tondũ o rĩũkĩra no mbara. Kũrĩ ndaimono citarenda iyo. Nĩ twathomirie ũhoro wa mothamaki. Kũrĩ ũthamaki ũkoragwo mũtũrĩre wa kwanyu, mũtũrĩre wa gwaku, mũtũrĩre waku we mwenyewe ũtendaga ũthamakĩre Ngai. No rĩu nĩ thiaga onawe tũthiage tũkĩraga Ngai, Mwathani witũ tũteithie ihinda kwa rĩrĩa rĩngĩ, nĩgetha twĩkage ta ũrĩa we ũkwenda, nĩgetha tuthiage ta ũrĩa we ũkwenda, na tũhingagie kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa we ugĩte. Ngai arorathima ciugo ciake. Hau kamũhari ga 6 gakauga atĩrĩrĩ, andũ akwa matuĩkĩte o ta mbũri iria ciũrĩte, nao arĩithi ao nao matũmĩte more, nĩ kũgarũra mamagarũrĩte, makamaroria irĩma-inĩ, nao magakurura moimĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ magathiĩ gĩthũngũri-inĩ kũu kĩngĩ
kiu kingi ni undu ni mariganĩirwo ni uhuruko wao. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrehoka nawe nĩ wethomera wega, na niĩ no gũthiĩ na mbere na gwĩthomera wega. Ũguo rĩ, thomaga kiugo kĩa Ngai. Ona mahinda marĩa twakĩguũria haha koragwo na Biblia yaku nĩgetha harĩa ndakorwo nĩ ndahĩtia nawe ugakorwo ukini correct kana ũkĩnyonia. Ngai wa moya mũrathime mũno na mwĩke wega. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ andũ akwa nĩ kũra morĩte o ta mbũri iria andũ akwa matuĩkĩte o ta mbũri iria ciũrĩte, nao arĩithi ao nĩo matũmĩte more. Nĩ kũgarũra mamagarũrĩte makamaroria irĩma-inĩ, nao magakoru. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩte George, nĩ gũthoma Gĩkũyũ. Makorũra. Wow, Ngai thengiũ Roho Mũtheru. Makorũra moimĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ magathiĩ gĩthũngũri-inĩ kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda Mwathani aratũcaĩra akaigua tha nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro citũ kana mĩtũrĩre itũ yũrĩte. No maandĩko ma Ngai magatũririkania atĩa, kana ũngĩenda kũmenya we nĩ kũra ũrĩte na njĩra ĩrĩkũ? Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, makorũra maumĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ magathiĩ gĩthũngũri-inĩ kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Magathiĩ gĩthũngũri-inĩ kĩu kĩngĩ. Njugaga njĩkaga o ta ũrĩa ndungata cia Ngai ciĩkaga tondũ nĩcio cinjiarĩte. Nĩ nyonaga Reverend kana Bishop o mathoma magakurura, na niĩ noguo ngwĩka tondũ mwana atũkagia aciari ake. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na kuga nĩ ũndũ nĩ mariganĩirwo nĩ ũhurũko wao. Nĩ kũriganĩrwo tũriganĩirwo nĩ ũhurũko witũ. Na rĩu ngenda gũkũria atĩrĩrĩ George, we ũkĩmenya nĩ kũra ũrĩte atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩ tondũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ, andũ akwa matuĩkĩte o ta mbũri iria ciũrĩte, nao arĩithi ao nĩo matũmĩte more. Nĩ kũgarũra mamagarũrĩte makamaroria irĩma-inĩ. Mwathani agocwo. Makamagarũra. Ndĩrenda gũkwĩra ihinda rĩrĩ mwĩroreri witũ nĩ ihinda rĩa gwĩta Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko o Matthew cigana, Matthew 8 nĩ rauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũrĩa Jesu okĩte. Nĩ tũkũrora tuone ũhoro wa Jesu okĩte nĩ ũndũ wacio morĩte. Na rĩu kwenda kũmenya gwĩthuthuria kana we nĩ ũrĩte rĩ, maandĩko ma Ngai matũtarĩria makauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩkoragĩrĩra ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũkauma gĩkĩ ũgathiĩ kĩu kĩngĩ. Mwathani agocwo. Ũgathiĩ kũrĩa wathiĩ kanitha ndũraiganĩra, ũkauma hau ũgathiĩ kanitha ũngĩ ndũrĩiganĩra. Mwathani agocwo. No rĩrĩ, no nyende gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ nĩ kĩama. Na mahinda-inĩ marĩa tũrĩ rĩ, nĩ kũrĩ na Roho wa Ngai ũrĩa ũtũheaga kũmenya na ũrĩa ũtũheaga ũguũrio. Ũhoe Roho wa Ngai akũhe ũguũrio nĩgetha mahinda marĩa ũmenye we kana nĩ kũra ũrĩte, ona niĩ menye kana harĩa njũrĩire. Na saini ya mbere twerwo nĩ ya kũrũra. Ũgathiĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũgacoka kĩrĩa kĩngĩ. Na maandĩko magathiĩ na mbere na kuga atĩa? Kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ ũgathiĩ kanitha ũyũ, rũciũ wĩ ũcio ũngĩ, ũgathiĩ ũcio ũngĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ, na haha nĩ njũrĩte. Atĩ wona woka tarĩu ũguo niĩ ndĩ mũcirika wa Theophilus Githurai 44, ndiraiganĩra, no ndĩraigua, no ndĩrauma kũu ngathiĩ kũndũ kũngĩ, ngathiĩ kanitha ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Ũguo ĩyo nĩ saini ya kũnyonia atĩrĩrĩ, ndĩ ng'ondu ĩrĩa yũrĩte.
Mwathani agocwo nĩ kũra njũrĩte tondũ korwo ndiũrĩte rĩ na kiugo kĩrĩa kĩrario gũkũ nĩ kiugo kĩa ma rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũturiza horere hau njigue kiugo kĩa Ngai ndĩ kagondu kega kendete kũigua kiugo kĩa Ngai kendete kũrũmĩrĩra mũrĩithi nũmĩrĩre mũrĩithi wa ma na nĩwe Ngai ahete niĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai amũkĩre ũgooci ona nĩ ũndũ wa iririkana rĩu niĩ andirikanĩte nĩ hakwa ndĩracokia ngatho ũguo rĩ ũgagĩcokeria Ngai ngatho ũruguo nĩ mariganĩirwo nĩ ũhurũko wao nĩ kũriganĩrwo tũriganĩirwo nĩ ũhurũko witũ tondũ Ngai witũ rĩ Jesu nĩwe kĩhurũko gitũ ũguo mahinda marĩa weta Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku mahinda marĩa wathikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na wagĩathĩkĩra haha thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ nĩho ũhurũko waku ũrĩ nĩ tondũ mahinda marĩa ũtarĩ na thayũ kana mahinda marĩa ũtũraga ũthiaga kanitha ũcio ũngĩ no cio ũngĩ rĩ nĩ kuonania nĩ harĩ kĩndũ ũkoragwo ũtigĩtie no kĩndũ kĩu rĩ ndũgũkĩona igũrũ rĩa kũrĩa ũthiaga no nĩ ũgũkĩona kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai ugathoma kiugo kĩa Ngai ukamenya ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku okorwo nĩ thayũ ũtarĩ ukamenya Ngai we mwenyewe nĩwe mũheani wa thayũ okorwo nĩ ũtonga ũtarĩ ukamenya Ngai nĩwe mũheani wa indo ciothe atĩ citirathiĩ gwethwo tũnyũmba-inĩ citirathiĩ gwethwo kwoganga citirathiĩ gwethwo kwa devil worshiper no harĩ kiugo kĩa Ngai owe o haha noho harĩ ũhurũko na nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ tũriganĩirwo nĩ kũrĩa ũhurũko witũ ũrĩ tũkaga kũiganĩra ũgekorera nĩ ũthire gũkũ na kũrĩa kũngĩ wĩ kanitha ũyũ na marigĩrĩrio-inĩ rĩ maandĩko tatigane tũthome tũigue George wone atĩrĩrĩ marigĩrĩrio-inĩ harĩa tũrarigĩrĩria nao arĩa othe mamonaga makamarĩa arĩa othe mamonaga nonai arĩa othe mamonaga wathiĩ rĩ mũndũ ũngĩ agakuona nĩguo nĩ divine agakuona akamenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ mbũri nĩ kagondu gaka no nĩ korĩte gakariganĩrwo nĩ kĩhurũko gĩako kũrĩa kĩrĩ akamenya atĩrĩrĩ rĩu gaka rĩ niĩ nĩ gũkarĩa ngũkarĩa Mwathani agocwo agagathĩnja nao arĩa othe mamonaga makamarĩa na ciotho ciao arĩa othe mamonaga mageka atĩa makamarĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kindĩria kũrĩ Ngai waga gũkindĩria kũrĩ Ngai na kũu nja kũrĩa ũthiaga kũhoya ũteithio kũrĩa ũteithio waku ũtangĩonekana ũteithio waku wonekanaga harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai harĩ ndungata iria cihunjagia nama na roho hau niho ũteithio waku ũrĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraumana na igũrũ gĩgoka thĩinĩ wa ndungata ĩyo nawe ũgakĩamũkĩra Mwathani agocwo ũguo rĩ wona wathiĩ na kũu kũngĩ nĩ kũrĩo ũkũrĩo na njĩra ĩhuana atĩa nao othe rĩ mamonaga makamarĩa makamarĩa ũkaingĩra handũ ũgatuĩka menu wĩ mũtumia wĩna tũbia twaku wĩna tũploti twaku no rĩrĩa wakinya kũrĩa kwĩ divine atĩ nĩkuo thire gwetha ũteithio waku ũgakorerera atĩrĩrĩ agathoma menu akoya menu akambĩrĩria gũkũrora akona wĩna gakari wĩna kĩploti wĩna kĩrĩa kĩngĩ akamenya rĩu haha nĩho ndĩrĩrĩaga Mwathani agocwo ũkambĩrĩria gũtamburwo na nĩtuona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩo ũkũrĩo ũrĩo mũgima oro ũguo ũngĩgacoka kwaria rĩ tarĩu njĩrĩgĩte kũigua ũhoro wa mũtumia na story ĩyo twaheagwo ndiririkanaga twaheagwo nũ ũhoro wa mũndũ wathiĩte mũrĩmo na akahenio akerwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩauga mahikanie na mũhunjia fulani na niĩ ndirahũra mũhunjia wothe tondũ
kindu kiria nie njuiri muhunjia wa maari kana mundu uria wihokete Ngai na mana roho ri kana ndungata iria ihokete Ngai na roho ri ni kuri maundu itangika maundu maria ndungata iria ihokete Ngai na mana roho irumagirira kiugo kia Ngai. Riu muiritu ucio ri riria atwikire ati ni arauma murimo ri watwikire ati ni muhunjia ucio aririo amuhikie nena mutumia ungi amuhikie no ndagika ya muico muiritu uri angigacoka guka guku ri kila kitu gutire kindu ari nakio mwathani agocwo kuu no kurio ukario ugathira urehoke ugatamburangwo urehokete ati ni uroka wike kaundu fulani ugakora nginya kaundu kari urehokete gutiri undu no mwe weka ukario ni tondu atiriri ni tondu waki maandiko no maratwira no aria othe mamonaga makamaria we urite ni ndakwira muthenya wa umuthi wita ukwo wimenye ati ukumenya ni urite na ki ati urauma kirima-ini giki ugithiaga kiria kingi uikare ukimenyaga okorwo niguo koragwo huana kana nio nani ndimenye okorwo niguo ngoragwo huana ni kura njurite ndi ng'ondu yurite tathikiriria wone marigagiriria na ki na guthi kwa ngai cia mihianano na cio thu tondu thu citu no acio na cio thu ciao ikoiga atiri ithwe tuti hetitie ni undu nio mehitie Jehova magagukaribisha woka kurio magagukaribisha na magacoka makeruta ho makauga atia na cio thu ciao ikoiga atiri ithwe tutiehitie ni undu nio mehitie Jehova owe uri ithio wao wa ma oguo ri tho ici citu ni ciui Ngai witu niwe uri ithio wa ma we niwe oraga gutaukwo ni kumenya ati witikitie Ngai muriithi wa ma ugathie kirima-ini giki ukauma giki kingi ugathie kiu kingi ati wathi kuhoya uteithio ati urenda kuriithio asa Ngai witu niwe uriithio wa ma niwe ungihota gukuriithiria mucii waku niwe ungihota gukuriithiria ciana ciaku ni tondu we niwe uriithio wa ma makauga atia naguo oguo ni ta kuga Jehova uria watuire ehokagwo ni maithe mao we othiaga tunyumba tuu ni ta kuga atia naguo ni ta kuga Jehova uria watuire ehoketwo ni maithe mao urai mume Babiloni mwehere bururi wa Akalidei mwathani agocwo no igwa ha ni mamanyururia mauga atiriri ithwe tutihetitie ona waingira kwa devil worship oguo noguo megukwira ona wathoma kwa Illuminati noguo megukwira we ng'ondu yurite nie ng'ondu yurite mekuga atia ati o matihititie nie ndiganirwo ni Jehova Ngai wakwa ngeka atia ngariganirwo ni Jehova o uria muriithi wakwa mwathani agocwo ndukariganirwo ni Jehova muriithi waku ndukende guthiaga kundu na kundu ati wathi gwetha Ngai etha Ngai haha maandiko-ini hoya Ngai akuhe roho wa ma wa gukuranaga ndungata cia ma mwathani agocwo ni tondu wona wakurana ndungata cia ma ni uri menyaga uhuruko waku hari uri na mahinda maria uri uhuruko-ini waku ndukagaga na ndugathie guthekererwo na wirwo atiriri ati we niwe wirigitwo ni tondu guo niguo maratwira haha we niwe wirigitwo we niwe ohetiirie Ngai nikio ururire ukiuma guku wi kuria no ngwenda gukwira atiriri uteithio waku ndurauma kuu uthiaga kwa rogi uteithio waku ndurauma ku nyumba-ini tuu uthiaga kwa divina no uteithio waku ni uriuma hari Ngai nitakuga Jehova uria watuire ehoketwo ni maithe mao
nĩ mamwĩhĩtie. Ona ni Ngai anjiguĩre tha. Ona we mwĩroreri witũ Ngai akũiguĩre tha. Ndũkehie Ngai waku atĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerera. Ndũgathiĩ kũmatha ngai cia kũngĩ atĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda ũtonga. Aca, wĩtaũkwo ũmenye ũrĩire kũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ũrĩire. Ũrĩire njĩra ya kuona atĩ nĩ ũhinyĩrĩirio, atĩ nĩ wagĩte gĩa kũrĩa, nĩ wagĩte gĩa kwĩhumba, nĩ wagĩte makari manene, ũgathiĩ kũmatha ngai cia kũngĩ. Cokerera Ngai, cokerera Ngai, nĩ tondũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, okorwo maũndũ macio mothe uma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũgathiĩ kĩrĩa kĩngĩ, nĩ kũra ũrĩte. Wĩtaũkwo na ũmenye atĩ nĩ kũra ũrĩte. Na wona wathiĩ wakorana na nyamũ ndĩani, nĩ ũkũrĩo, ũgũtigwo ũtarĩ kĩndũ. Ona to kĩndũ mbeca, ũgũtigwo ũtarĩ kĩndũ nginya ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ. Ũremagwo nĩ kuga nginya Mwathani agocwo, ũremagwo nĩ kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ warĩirwo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩgĩthira, gĩkĩehera, ũgĩtigwo ũguo wĩ kĩbege. Ũguo Ngai arokũiguĩra tha, ona niĩ njiguĩre tha, nĩgetha kũrĩa njũrĩte njĩra-inĩ cia Ngai njoke, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩandirikania kĩanjĩra atĩrĩrĩ atĩ haha nĩho ũhurũko wakwa ũrĩ. Ngai akũrathime Nafutali. Nĩndĩrerwo citigarĩte ndagĩka ici 2. Ũguo Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ twĩthuthurie tũmenye tũrĩire kũ. We ũrĩire kanyũmba kau atĩ wonaga mũthuri waku ũgateng'era kanyũmba-inĩ ka mũganga. Cokerera Ngai. Ngai nowe mũrĩithi wa ma, nowe ũngĩhota kũrĩithia mũthuri waku kũrĩa guothe athiaga. We ritho rĩaku rĩtingĩhota kũmuona. Mũtumia waku no Ngai ũngĩhota kũmũrĩithia. We ritho rĩaku rĩtingĩhota kũmuona. Ona mũganga ũcio thiaga gwake atĩ nĩgetha akũroragĩra, atĩ nĩgetha ũnyite mũthuri ũcio, nĩgetha ndakaumaga akiumagaraga agakoragwo moko-inĩ maku. Ũcio ndangĩhota. No nĩ kũrĩ mũrĩithi wa ma kũrĩa igũrũ, ũrĩa ũngĩhota gũkũrĩithĩria ciana ciaku, akũrĩithĩrie bamĩrĩ yaku, ona arĩithie wĩra waku. We ũthiaga kũgĩra mahinya ma wĩra atĩ nĩgetha maige hau mũrango-inĩ customer maingĩhe. Nĩ kũrĩ mũrĩithi ũngĩhota gũkũrĩithĩria wĩra waku. Nĩ kũrĩ mũrĩithi ũngĩhota gũkũrehera customer kona 4 ciumaga huho, agacirehe mũrango-inĩ wa gwaku. Ti kũu ũthiaga kũhoya ngai cia mĩhianano. Icio nĩ igathira, icio nĩ nduni. No kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩtũraga muoyo, nĩ kĩgarũraga, nĩ kĩrathimaga, nĩ kĩambararagia, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa ma. Menya kũrĩa ũrĩire, ona niĩ nĩ menye kũrĩa njũrĩire. Tũcokerere Ngai. Ona ta bũrũri tũcokerere Ngai, nĩgetha Ngai witũ ndagatũherithie igũrũ rĩa wĩhia witũ, igũrũ rĩa ũhoi wa ngai cia mĩhianano ũrotoma na wage thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũrwaga kĩene na wage hinya thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime mũno na ũige mwĩhoko waku kũrĩ Ngai. Hau noho harĩ ũhurũko, hau noho harĩ gĩkeno, haha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ngakenerera Ngai na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai. Niĩ ndirauga ũguo atĩ nĩgetha atĩ ngoce mũndũ o wothe, no nĩ kũgoca ngũgoca rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ atũhete bishop na agatũhe reverend, na kiugo kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wao kĩrĩa metĩkĩraga Ngai arie kũmahĩtũkĩra nĩ kiugo kĩa ma. Na ndiraconoka na ndiretigĩra ngiuga nĩ kiugo kĩa ma, tondũ niĩ nĩ kĩngũrĩte ndarĩ mũnine. No kũhĩtũkĩra kiugo kĩu kĩrĩa Ngai aragia thĩinĩ wao nĩ kĩngũrĩte, na nĩkĩo ndũgamĩte haha ndũgamĩte, na ngagoca rĩtwa rĩa Jehova igũrũ rĩao. Ũguo rĩ, Ngai agũteithie kũrĩa wĩ ũrĩire. Cokerera Ngai,
cokerera Ngai. Okorwo ni wetaũkwo wĩ ng'ondu yũrĩte, cokerera Ngai. Tiga gũthiĩ kĩrĩma gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, nĩ tondũ irĩma icio citigũgũteithia. No kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkĩama nĩkĩo kĩrĩtuĩka gĩa gũteithia mũtũrĩre waku. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkĩama nĩkĩo kĩrĩtuĩka gĩa gũteithia ciana ciaku. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkĩama nokĩo kĩrĩteithia wĩra waku. Mwathani agocwo. Ngai aheo goci mwĩroreri. Ngai aheo goci. Nĩ Ngai mwega na nĩ mũtugi. Nĩ mũtheru na ndahuana mũndũ, na ndatukanagio. Ngai atũteithie, ona niĩ andeithie, ndikana mũtukanie na ngai ingĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ hau nĩho kĩambĩrĩria gĩakwa gĩa gũthira. Hau nĩho kĩambĩrĩria gĩakwa gĩa gũthira. Ndatukania Ngai, ndahoya ngai ingĩ. Mũthamaki Ahabu athire kũhoya kĩrĩra kũndũ kũngĩ, no akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ona ũrĩrĩ-inĩ ũcio akomete ndariuma. Nĩ ũndũ wake wa gũthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ ngai ingĩ. Na thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kwarĩ na Ngai wa ma, o ũrĩa warutĩte ciana cia Isiraeli Misiri. Nĩ kwarĩ na Ngai wa ma. Akĩrwo na ũrĩrĩ ũcio akomete. Ũguo nĩ kuonania atĩa, kana maandĩko ma Ngai magatũririkania atĩa, we ũthiaga kũhoya ngai cia mĩhianano, o hau ũhoyaga, kana mathĩna-inĩ marĩa matũmaga ũthiĩ ũkahoya ngai cia mĩhianano, ndũriuma. Nĩ ũgũkua wona waga kwĩrira. Nĩ ũgũkua wona waga kwĩrira igũrũ rĩa ũhoi wa ngai cia mĩhianano. Wĩrire, nĩ tondũ thĩna-inĩ ũcio thia ũtũmaga ũthiĩ ũkarongorie ngai ingĩ, ndũriuma thĩinĩ waguo. No werire na ũke kũrĩ Ngai, thĩna ũcio ũtũmaga ũthiĩ kwa waganga na wachawi, ũthiĩ ũkarongorie ngai itarĩ kĩene, nĩ ũkuma thĩinĩ waguo. Wehoka Ngai, no mwĩrĩgĩrĩre, ũmũtue mũrĩithi wa ma. Ngai wa moyo aromũrathima. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũtĩa mũthamaki igũrũ rĩa kiugo gĩaku Ngai. Mũthamaki mwega na mwene hinya, nĩ wega nĩ tondũ baba witũ nĩ ũgũtũteithia. Baba witũ nĩ twahoya Ngai hinya waku nĩgetha tũcoke Ngai kũrĩa tũrĩte, kũrĩa tũtuĩkĩte mbũri ciũrĩte Mwathani, tũkauma kĩrĩma gĩkĩ tũgĩthiaga kĩrĩa kĩngĩ kũrora ũteithio Mwathani. Twahoya Ngai gũteithio nĩwe Mwathani, kũmenya atĩ we nĩwe ũhurũko wa ma, we nĩwe ũrĩtũma tũhurũke mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Twagwĩtĩkia na twakwĩhoka Ngai na twakwĩrĩgĩrĩra. Tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra, tũteithie gũkwĩhoka igũrũ rĩa mathĩna maitũ, tũteithie gũkwĩhoka tondũ we nĩwe wĩna kĩhurũko gitũ Ngai. Teithie roreria ya Mwathani, teithia ngoro ciao igarũrũke Mwathani, cirokũgarũrũka mũthamaki kũrĩa morĩte macokie wega-inĩ waku Jesu. Reke tũgũtue kĩrĩgĩrĩro, reke magũtue kĩrĩgĩrĩro, reke magũtue hinya wao, reke magũtue gĩkeno kĩao, reke magũtue ũtonga wao Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga ũtonga, we nĩwe ũheanaga thayũ. Kĩrĩa mathiaga gwetha kana kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩthiĩ gwetha, Jehova tũteithie no tũcokie njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũthingu na wĩ wa ma. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, ndagũtĩa na ndakwambararia. Nĩ kĩama kĩrotuĩka kĩama thĩinĩ wa ngoro yakwa, kĩrotuĩka gĩa kũgarũra ngoro yakwa na ngoro ya mwĩroreri Mwathani, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũkwĩhokete Ngai na tũkwĩrĩgĩrĩire, nĩ tondũ we nĩwe mũtheru na we nĩwe mũheani wa muoyo. Jehova, twahoya ũhotani waku, twahoya hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Njĩtagwo Pastor Betty. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ
na woe kiugo kĩa Ngai ũkĩige thĩinĩ wa ngoro yaku gĩtuĩke ũteithio. Ona ni no ngũkĩoya na gĩtuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngai wa muoyo mũrathime, tũgĩcemania mũthenya wa hwaĩ-inĩ kesha-inĩ Githurai 44 na ngakũririkania ũke tene nigetha ndũkage gĩtĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Karibu George nigetha wĩre andũ aya ciugo 2-3 cia kũmarathima na Ngai akĩgocwo igũrũ rĩa ciugo icio. Amen. Thank you muno Pastor Betty ni kiugo kiu atwira ni wega andu macokerere Ngai twiriririe Ngai na tumukeni tondũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta rĩrĩa mũndũ araikara na ũthingu na ũtheru. Amen. Ni njĩtagwo Jojo wa Kinanda, ura Kinanda ndĩ mũhonoku. Muthenya ũmũthĩ tũgwĩrwo nĩ Pastor Betty twĩna kesha kũrĩa Githurai 44. Kana mũrata waku katũrathimwo hamwe. Amen. Na Ngai wa muone kũmwĩka wega. Ũndũ wa bata mũno nĩ ta kiugo kĩguũrire ndukacoke kũira kana kwĩhũthia. Woera na mehia me maingĩ mũno. Ũririkane Saũlũ arĩ mũndũ mwĩhia ekaga maũndũ marĩ moru kũraga ndungata cia Ngai na gũthũkia kanitha wa Ngai. No nĩ ũndũ wa Ngai Ngai nĩamũiguĩrĩire tha na akĩmũrekera. Ũguo nĩ wega ũtue matua wĩrirĩrie Ngai ũbuate Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ bata ta gũbuata Ngai. Ngai ingĩ ciothe cihoyagwo thĩ ĩno nĩ cia tũhũ. Ta imagine Ngai ũcio no ũtũmire ũmũthĩ ũkĩre na warahũka. Kũrĩ na angĩ me mocarĩ angĩ me thibitarĩ matarĩ na hinya. Ũngĩkwe ũtue matua ma kwĩrirĩria Ngai na kũmũkenia na weka ũguo Ngai nĩagũkũiguĩra tha na akwambararia. So God bless you. O mũthenya wa Monday no mũthĩ mũtikariganĩrwo nĩ kesha kũrĩa 44. Mũthenya wa Monday mathota macio Ngai amwĩkega na amwambararie. God bless you. Amen. Amen. Ngĩenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, hau nĩ kwa maũndũ mega monekaga mũthenya. Ngĩenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, hau nĩ kwa maũndũ mega monekaga mũthenya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra. Mũrata wa Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wow, ndĩragwĩta mũthenya wa Friday ũgoka twambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Shiloh gĩgwĩtwo Theophilus Church mwena wa 44. Nĩ tũgakorwo kuona kesha ya mathaithana tũgĩthaitha Ngai atũririkane atũrũĩrĩre. Aroiga wega na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ na andũ akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na menyihie mahere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ ngaigua ndĩ kũrĩa igũrũ onie bũrũri wao onao ndĩmaririkane. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai twĩ hamwe tũmũhoya atũririkane atũrũĩrĩre na atũhithe. Nĩ mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church 44 harĩa sokoni tũriganĩtie na Naivas Supermarket ĩrĩa ĩrokire rĩu ya 44. Karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene tũng'ethanĩire nao, kana hakuhĩ na Akon Petrol Station, twĩ hakuhĩ na Akon Petrol Station. Wĩ karibu sana mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte thĩinĩ wa kesha ya mathaithana. Na thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Necho Waguria nĩ ngakorwo ho. Nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na no tũgakorwo na ndungata cia Ngai iria ciumanĩte makanitha marĩa mangĩ. Nĩ ũgoka Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44 ndũkanatĩre. No ririkane nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio ũrĩa erire Jeremaya thĩinĩ wa Jeremia 33 verse 1 na verse 2 akoiga we niwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ. Nĩ ũgoka tũthaithe Ngai ũyũ ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ. Ũgoka na mũrata
witireire gucemania na guoko kwa Ngai na hinya wa Ngai na tha cia Ngai na gukorwo ho kwa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ageka maũndũ manene. Nĩ tũgakorwo na timu itũ yothe ya Theophilus TV, nĩ magakorwo kuo nĩgetha tũnyitanĩrĩre tũgĩthaitha Ngai na tũkĩgoca Ngai. Ũririkane nĩ Friday ĩno kũrĩa Theophilus Church 44, ndũkanatĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV.